Thikũ nini thutha wa kwanjĩrĩrio kũrutithio wĩra kwa watho wĩgiĩ magoti thĩinĩ wa mwaka wa kĩmbeca wa 2021 na 2022, akenya rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrarakwo nĩ nyongerera ya magoti thĩinĩ wa indo citiganĩte iria cihũthĩkaga nĩ akenya ikiro cia thĩ, hamwe nacio arĩ gasi ya kũruga na mbeca cia kũhũra thimũ. Ikinya rĩrĩ rĩu nĩ rĩcũngĩrĩirie woni ũtiganĩte kuma kũrĩ atongoria. Mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi rĩu agĩũkĩrĩra minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ ukuhinyiriria tani kumana na watho ũyũ mweru wa magoti, akiuga atĩ kuongerera kwa magoti ti kuuga thirikari nĩ kũngania kĩgĩna kĩnene, ĩndĩ kũnyihio kwa magoti maya no gũcũngĩrĩrie muingi kũrĩha magoti matarĩ na kĩagago. Sasa mama anatoroka saluni kwa sababu mambo ni magumu, lakini KRA imemfuata paka kwa jikoni kuongeza bei ya gas. Sijui ukuhinyiriria tani anafikiria nini. But this is what is hurting us. Mudavadi ũrĩa ũkoretwo icera-inĩ rĩa kĩũteti kaunti-inĩ ya Nakuru kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, augĩte angĩkaheo mweke wa gũtongoria bũrũri ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte nĩ akagũithia thogora wa igũrũ wa magoti. If God grants me the opportunity to be the leader of this country, I will lower the taxes. Tutapunguza ushuru. Atongoria angĩ arĩa monekanĩte kwaga kũiganĩra na magoti maya merũ nĩ Senator wa Nairobi Johnson Sakaja, ũrĩa rĩu ũrĩtie ajumbe mbunge-inĩ ya bũrũri kũmũrĩka werũ watho ũyũ nĩguo gũthara muingi. Gũkũ nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ mũnene wa Mbogo akiuga magoti maya nĩ matigĩte akenya maritũhĩirwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Ni idea mbaya kufikiria ati ukiongeza ushuru ama tax, by raising taxes you collect money. That is poor mathematics. Saa ingine ukipunguza you increase compliance. Watu waone ile kitu tax inafanya. Mimi naomba saa hizi, in fact our MPs nimewatambulisha, because budget is done in the National Assembly. We must lower taxes to Kenyans because Kenyans are suffering and Kenyans have nothing in their pocket. Ni ufisadi na watu kupora mali. Tuzibe hayo mashimo, tuachane na mambo ya bottoms up, tuachane na mambo ya trickle down. Thirikari ĩtanyĩte kũngania ciringi citanyihĩire bilioni 1 kũgerera magoti maya merũ igĩrĩ-inĩ rĩa gũthinga mwanya ũrĩa watigirwo bajeti-inĩ ya mwaka wa kĩmbeca hatarĩ gũkomba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.